na mbere na maundu ma Ūteti na ukengegerie mundu ucio mugikoragwo nake mundu gwitwo Mire Norman mugwete makoragwo nao Mire Norman makoragwo nao Mire Norman ni mui ni ndimu ni okaga guku ni pia wariri ni pia wa muratha yes ni wega kumagweta githiti gite maretha kia muti yes kia kuria umanire kuria Kiambu County ya njira no mararorera ground na ni arorera ngathiti ni wega Mire Norman geithika no geithie wa mura yes wa muratha mundu othe urarugama ndukane hinya kumugweta okay tondu gite kiu aretha ri ni kia muingi niguo ni gitu ni tuthiete wega niguo good riu ri ndira tuingire ngathiti ya The Standard ire ratwira horo wa politics of ugali politics of ugali karike wona mundu ra nyandika message ati ndaumira thie Serena ala thie Serena ndaumira tunywe cai na ni who is who ni who is all right Gito kunywa na Brenda ni hara tumenyerete haya gathiti ratwira tiri horo wa politics of ugali kana siasa cia ngima by the way ni siasa cia ngima siasa cia uteti wa ngima uteti wa ngima ngima rito riria mwamitaga nario muri anini ni ririku to ngima ora urite kasembe no togeta kana kuon ni kijaluo no mite kamutu ngima riagwo na ki ngima no urie kuringana na kirio kwenda hendi twaruganagiria na waru cie ngarange getwo ngunja gutu ni waru ikarango wega ecoka igakimanirio na kira na yari sama muno etwo ngunja gutu muno na kuri mekira marigo kana indo ingi haya ngima no urie niri na gitoero kia thukuma kaingi kira kiukaine muno ni kia nyeni thukuma haya riu thukuma cia giukire mithemba mingi no urie na mboga no urie na gastiu stew ka nyama gatai na thubu muingi kana riu ruge na matumatumbĩ turia twikiritwo nyanya he kindu kingi ungiria na kio ngima na cai rucini hari kindu kingi utagwetete thubu thamaki gweta kindu kingi ndokiga kanyama kahutiro niki kingi kindu kingi utagwetete kingiria ngima ni ndirikania gia kuma kuria kwa Njoka wa Githunguri Dairies ka yogurt no ria na niwethaga ngima ni ukaega na yogurt na mara baithe na mara kana na iria ria kawaida na wari uguo mundu aigua otoro haya riu ri kuratuika atiriri thirikari ni kuriha andu aria mathiaga mitu kana mathia na ithii cia mutu millers mbeca iria cigukorwo ciguru wa mutu aikorwo raima thirikari endia mutu kuma ciringi 100 ici ingi ciambatirite iguru cia kuma ciringi 1 nginya 230 ri cikurihwo ni thirikari niguo ni eka wega thirikari no ya Uhuru although no thiko 28 peke yake ni njega njoroga na kona umuthenya umwe ri wagicevirwo kindu hekiuria kira kirorio ri ni the timing and availability of money mbeca cia imako na cio kahinda riri ya githurano tukwiririe githurano ritatu page 4 undu na ihinda ria guo niguo koherethu ogire page ke page 4 page 4 yes kuratuika atiriri the pain is not the nadu ratweherera metha-ini tondu the maize subsidy is among the recent populist populist ni ndu wa gukenia muingi o rimwe he bata kumuga atiriri tone ngathiti yandikite thirikari ti wetheaga mutu thirikari ndire ithei cia mutu mutu ni uri andu aria mauthiaga na mendagia metagwo millers andu aria no marathie na mbere na kwaraniria na thirikari miario no irathie na mbere kuoguo itua riri rirakinyukirio muthenya wa ira thirikari kuturihira andu acio millers na ne mbeca nyingi maraneirwo nigetha metikire kugwithia mutu uyu riu bagiti ya kilo 2 ya mutu tukwenderio gwa ciumia 4 iroka ciringi 100 na ngwihoka na ngeciria ati marikia miario no hihi bei ndigacoka hau irari iguru muno no marauga no marathie na mbere na kwaraniria bebe citu ciumaga ku cituriaga nyingi ni tugiraga na nja tondu taru nona miaka iri mithiru ri kuma 20 last year na this year gutiurite mbura ya kuigana ya gukuria bebe ira kwagiria guku bururi-ini nikio turaga bebe kana nikio makombe maitu batari na bebe no ngirora 2017 ri nitwagurire bebe nyingi muno no riu thaa ici turenda nyingi makiria mena yothe iria retho tongoria wa bururi uyu ri omwana ni uragwa waingira ni ugagwithia bei pio ya otoro githitugo maugaga niguo othe mena yothe niguo maratu no riu he mundu mweru wa doubt uretwo Dr. Timothy Njagi a research fellow at Tegemeo Institute I don't know what miracle they will do for maize to retail at 100 shillings
no gwikiro nyamo ya thirikari ya subsidy thirikari no imugũithĩirie mũtu na yendere kĩndũ ĩgũthũkũma na nĩ kwaga mbeca cia gwĩka mũradi ũngĩ aroria nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩu gĩkaringwo nĩ arĩa magoka matwe mũtu wendio igana o ũrona gũgĩkwo wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ subsidy yugaga atĩrĩrĩ Kamau ukagũithagũithĩria andũ thogora thirikari ĩgakua mũrigo ũcio no rĩu thirikari nĩgetha ĩkue mũrigo ũcio rĩ no nginya ĩkuithie ningĩ mũndũ ũgĩka mũrigo tondũ mbeca icio no nginya icokio haya na maũndũ mangĩ marũgame nĩgetha tũrĩhĩrwo harĩa haya arabu rĩ ũngĩ subsidize mbembe na mbembe nĩ staple food na nĩkĩo tũrĩaga andũ aingĩ no arĩa mena mbeca thaa ici mũndũ no athiĩ agũre mũtu mũingĩ tondũ nĩamenya kahinda ka mweri ũmwe rĩ kahinda ka mweri ũmwe nĩ mweri 20 kana after 20 zira gũgathiĩ rĩ bei yata gũbanda rĩ andũ arĩa itonga no mathimoe na nĩkĩo kaingĩ rĩmwe subsidy ya everything ikoragwo edito gukinyanĩria rĩu mũndũ wĩna mbia no athiĩ agũre kĩrori ngima ya mbembe kana mũtu ũguo rauma na tondũ mũtu ndũthũkaga na mweri ũmwe rĩ eterere mweri wa kenda mweri wa 8 kĩndũ mweri 20 atwenderie ngiri rĩu nĩkĩo ũrona haroka na tũmatuko tũnini toko mweri ũmwe ũgĩthira rĩ haya twakona na thirikari ĩngĩ haya 28 days we'll have a new president ako gĩthurano gĩtigathio run off gĩathio run off tugakorwo na Uhuru arĩ president etereire gũkanea na mamlaka haya tume hau tuthie rĩrĩ tũrĩetĩkĩria kũnyua andũ a mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ page 3 mũndũ takinyĩtie mĩaka 40 atigane na gacohi tondũ nĩ harmful nĩ gathũkagia mũndũ wa thĩ wa mĩaka 40 no ruta ithi gũthiĩ na rũgongo tũrĩetĩkĩria rĩrĩ kanini ti nyingĩ gatoro karero ũngĩnyua njohi nini small amount of alcohol kuma mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ under 40 nĩ agirie kata nĩ under 40 Brendan nĩ under 40 Jimmy nĩ under 40 Triza inyuĩ tũkĩnyua mũtigokage metha-inĩ mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ nĩ ngathĩti ĩroiga mũkanyua tũmaĩ na kayogati na kajuici na gasoda tondũ 40 and above anyua gacohi kanini nĩ ara reduce the risk of cardiovascular disease mĩrimũ ya ngoro stroke kũrwara stroke and diabetes na kũgĩa cukari under 40 anyua they are exposing themselves to risks such as car accidents mĩtino ya barabara suicide kwĩyũraga and murders na kũragana mũndũ takinyĩtie mĩaka 40 anyua njohi eno gwati mũingĩ wa maũndũ mau no fote gũthiĩ na igũrũ njoroge tarutawe tondũ ina ma responsibilities maingĩ nĩ ũremenya atĩ wathiĩ harĩa Salividi handegwa kana wacira nĩ ndegwa na wacira wahiũkia ciaku igĩrĩ nĩ weka atĩa kainũka kahora no mumo ũkwenda kũnyua gũkĩe ĩtagwo aluta rĩ nĩ kuga kũnyua Friday Saturday ndũkũinũka by the kamwĩre ke ngwĩre andũ mathiaga kĩrabu Friday ĩtagwo aluta Saturday agatinda o kĩrabu Sunday akarokera thaa 8 rĩ na arĩa matarĩ thoni hĩndĩ ya program ĩrĩa ya Wanjiko wa Gĩtonga yukaga thaa cigana ĩkwa thaa 10 ĩtagwo atĩa kĩgoco rũriĩ-inĩ nĩguo mũndũ ainũkire ang'oang'o mũndũ aiguaga atĩ kĩinũka rũcinĩ riũa rĩ nĩ hwaĩ-inĩ biũ erĩgwo Friday kwanja marĩhwo erĩgwo Friday rĩu tũrakĩroha atĩrĩrĩ what are you supposed to take? Two-thirds of men aged 40 and older without underlying health conditions may benefit from limited alcohol consumption. Mũndũ tena mathĩna ma mũndũ kinyĩtie mĩaka 40 na ndarĩ na thĩna akoragwo naguo wa mwĩrĩ underlying no benefit mũno kana no agunĩke mũno nĩ kũnyua gacohi gatarĩ kaingĩ na tũrerwo just take a small glass of red wine. Ukanywa ka wine, ka red wine. Red wine. Kakira. Ndonero mzinga weru? Red wine. Warikia kuria tuirio twa hwaini ri. Ukirorera inoro hwaini kana inoro thaa ithatu ri. Ukoya gakirathi ka red wine. Ugakunda. Ka wine. No kareka gatherere kahora ka wine red wine gagathi guthondeka nda red wine kama hana ta andũ mekuga atĩrĩrĩ twamera manyue no nĩ ngathĩti yandĩkĩte na nĩ ũtũramũramũra atĩ ũtarĩ na underlying conditions no wĩyehererie mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ya cukari ũgĩkorwo nĩ ũrĩnyuaga gacohi kanini tareka tũcoke ho hanini njoroge he ũndũ ndona ingĩenda twĩre andũ tũrerwo andũ arĩa heavy drinkers nĩ
ni andu aria DDO, daily drinking officers aria maturaga njohi-ini ni mundu kunywa muzika ugathira na akaiga ndararĩo 59% yao are aged between 15 to 39 years. Andu aria manyuaga njohi na matirarĩo kana mendaga kunywa njohi ya kuonania ni ya kuonania ati ngigwa mundu aragutha muzinga na ndararĩo ri aenda kwiganithia kwi mabeste make ni andu agatagati ka miaka 15 na 39 hau ni tweherete enego ahithe tomira ugienda uturo mwega gwikara maica mega na ni unyuaga ri ndugakiragie 100 ml glass of 13% red wine or 375 ml bottle of 3.5% beer. No nywe mucuba umwe wa njohi kana nywe gakirathi ka wine hindio wi sawa ugwikara maica mega muno 40 plus 2/3 of men aged 40 and older may benefit on ugukoretwo wa twira 40 to 64 years hau niho uri kuma miaka 40 nginya torero ate horo wa 40 to 64 tekire kamau ranged from about have a standard drink a day or to almost 2 standard drinks. Yani agorokere nyuaga ri ukanyua kimwe kana twiri muthenya umwe. Agonyuaga kirathi kamwe no sawa nginya twiri ndugakerie twiri. Mundu wa miaka 65 and above ni mugirie kunyua heheto 65 plus abunu asi. Yes yetigana. Wa bunasi na 60 kedo 60 plus turugame page 8 page 8 ni mugo shamania niki andu indo cia Waititu governor wa kere wa Kiambu ciuragio tondu riri Waititu athukumire akigurira mukawa wetagwo Delta wetagwo University we guku Nairobi na akiuriha mbeca nyingi muno mada kumwitia indo icio niki na ni guthukuma Waititu athukumire governor kuratika atiriri commission ni njuge muno commission ino ya kurora indo cia muingi according to the commission Waititu's legitimate income for the period he served as MP and governor amounted to 160 million comprising a salary of 29 million, rental income of 81 million and bank loans totaling 44 million. Igwa moyo ginya mbeca iria Waititu nacio rugura atwika atiriri ndurigwa mbeca cia kicio ni 160 million mukawa wagulio mbia cigana milioni magana maigana sorry matatu maite iria ciarihirwo na turundo turakirwa atiriri Waititu governor wa kere wa Kiambu ena migunda na nyumba Ruda estate Lakesama Lakesama ikoragwo ha ni kuria Kasarani hari hakuhi na kiharo kia Kasarani kia stadium na hau thutha ena broti nyingi muno mega estate Bakasira nchingwa Waititu migunda maingi ena indo nyingi muno kuria Kayore na Thindegua na ena ciringi milioni 800 bengi na ngari ithano ici nene taigwe kamau thirikari ya igatiriri Waititu kumarira wandikirwo gutwika MP ri na nginya governor ri na mbeca iria turona uthukumite kuma kwi nyumba ciaku cia rental ri ni milioni 160 no tuka account yaku twakora ki 1.9 billion na account thiini kwina ki milioni 500 kashi akirisi yake akire guthukuma thukumite oragio ki haya nake mutumia wake ri kurituka na 276 million in cash ate yau kagiandikitwo ndirathoma indo cia koni his wife neha ikoroka tu ni kuona his wife tawa Susan Wangari allegedly had 276 million cash to icio ni cash mbeca cigukinya milioni 1 ni cash ti cash ni cash no igwa iyo ni cash haya ena ngudu migunda ina gitengera na kafete ciothe cia ingedio igafete na kitengera ni milioni 19 haya nayo kambuni yao itagwo Saikatud Estate Developers Limited they had landed properties registered under its name valued at 600 kamau and 62 ti magana matandatu ma 62 ate ciringi milioni magana matandatu ma 62 na no ciari na kanyamu account-ini kambuni yari na kanyamu account-ini yari na ciringi milioni kana 64 iria cia account-ini mena kambuni ingi toyo Waititu kambuni nyingi ena Great Bin View Delta Hotel iyo nayo account yao ina bia cigana ina ciringi milioni 68 in its accounts na ngika hena kambuni ingi bado ya kuya mahuti itagwo Beans Management iyo ina milioni 63 kashi nona becha ile wika fegi ya we becha cio tukomuru
Andu meido. Andu mathukumire. Andu mathukumire Njoroge. Ucio utonga wothe wa White turi 1.9 billion. 1.9 billion. Na mathabu meko ma mishara gwatuika itiratwarana. Siroka 160. Nikio EACC na asset recovery mathite igoti-ini makenda marekererwo macio moe mbia waititigirwo kiria gigiake cia thirikari ya indo ciayo. Ni nguona tukinya gatheti hau nigetha hote guthii Ithanga. No ni ngwendaga wone uhoro wa page 10 hau kianda bio Eldoret ri na kama gwedo ni mararakara muno. Mararakara ni kiando Njoroge. Kikirarakaria ndo. He mundu aremirwo kuriha githeri tathoma hau the pio. Man beaten to death. Asha. Over 20 shillings. He mundu wa kuriha githeri kuria Eldoret. He mundu arutaga wira igoti-ini. A witness in a murder case recounted before an Eldoret court how his friend was clobbered to death by a woman after he reportedly failed to pay 20 shillings for a plate of githeri he had eaten. Aragirwo ni mutumia. Tondu wa kuria githeri akaremwo kuriha. Rugo uraruta wira retwo Morris Muthee arauga he's a casual laborer, recalled how George Okoth, a carpenter, met his death on the evening 2020. Rugo areraga igoti-ini Muthee akera igoti-ini atiriri that Nancy Waithira was held by 3 men who held Okoth's hand as she hit him in the head with an object. Ahitirwo ni arume ogwo kihuro na kindu mutwe. Tukinya hau nigetha hote guthii riri kuria Ithanga. Kuria tugukorwo na Mheshimiwa Samuel Mwangi niguo MCA wa Ithanga. Ithanga ni kundu kwega muno. Nuru wa Ithanga. He mundu ratira omoni karatira uongo kwa jarikite uongo na capital letter. Utari rajuri uhoro wa Ithanga. Ati tontoga ati Njohi ati ndiri mwarimu no twamwira twathoma uria gatheti yandikite mundu gwitwa Monica Kariobangi South. Ni anyuaga. Ni ndioi. Tondu agikonda nyua aramiuria ki. Ini tuko dari gwatiriri gatheti ri page 3 ya gatheti ya Standard mundu gwitwa Monica Kariobangi ri no nyende wirorere wone rugano ruria twaruthoma na uria yandikite ithu tutire ha gukwira kana njega kana ni njuru no twakwira uria ingikira mundu uria nyua unyuaga na ni uria gatheti yandikite no tugiga ni maheni The Standard yandikagirwo ku Njoroge gatheti genda kagirtwo mucinura haya ukunjira kana ndari Ithanga ni uri wa Ithanga ri gutingiriga muno kwenjira ya guthii nginya kundu itagwo Ngireria neguo uingirire haria Makuyu uingirire haria Makuyu ri kwenjira ya guthii Kirathani kwenjira ya gutonya na gutonya nginya kundu gwitagwo Kirimiri gwi kundu kuna kuu thiini gwitagwo Kabuko ni kuri Ngireria ni kuri Gititu kana Gititu ni kuri thukuru ya nahu gwitagwo Gititu kwi matunda mega muno matunda ongere itunda ria kuma Ithanga ri mai mega na maingi kindu gicama icio nicio ndeto iria turaria uria tungiteithia andu a Ithanga kana uria andu a Ithanga mangiteithika nicio ndeto iria Mheshimiwa Mwangi ukorwa akia na ngiuria Mheshimiwa Mwangi mundu ikaraga Ithanga nio Gikamba na Gikuyu ingi ni moi no akwaririe Gikamba kana Gikuyu kana cieri na no wageithio ni nyumba nene ndageithika na nyumba nene ni thara thegire gukorwo na mundu gwitwo Njoki andu ngima mwita Mary Njoki niwe wari oikani ta mutumia Gathari woman rep wa mbere wa kuria county-ini ya Naikuru undu mwe na Dama kana Damaris uko tukira ni urarugama giturwa kiamba na kema kia Jubilee tuko tukira rohoro wa atumia na uteti na utongoria andu aitu thurai